nĩ gwakwo wĩikaro mũnene wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ona gũtuĩka rĩu mũgũnda ũyũ wa kahinda ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ kanjũ ya makanitha ya NCCK. Kwa ihinda rĩrĩ aira ha kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathia ya ungumania EACC nĩ hingo marathiĩ na mbere na kũruta ũira gũkũ EACC ĩkĩgeria gũcokia mũgũnda ũcio ũrĩa moko-inĩ ma thirikari na ũrĩa nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 50. Wahua Ngũgĩ nĩ mwandĩki witũ na nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩno. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Wahu tũmenyithie marĩa marahanĩka. Haya, Wahu Ngũgĩ nĩwe ndĩrathana nawe, tũmenyithie marĩa marahanĩka megemaine na cira wa mũgũnda ũcio. Nĩ ngatho Gĩcimo wa Kuria wakorwo gwera mwĩroreri wa Kameme TV atĩ tũrarũmanĩrĩra na cira ũrathiĩ na mbere gũkũ igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ wĩgiĩ mũgũnda wa ũrĩa warĩ PC kana ũrĩa nĩwe Regional Commissioner wa kaunti ya Nyĩrĩ wa kũrĩa gwake gũbatiĩ kana nyũmba yake ĩbatiĩ gwakwo. Cira ũyũ nĩ gatagatĩ ka endia a mĩgũnda na kamĩtĩ ya NCCK kana NCCK ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire makanitha, na witness wa mbere kana mũira wa mbere ũrĩa wakorwo akĩrũgama mbaũ-inĩ akorwo akĩruta ũira wa ũrĩa makorirwo makĩendia mũgũnda ũyũ, na mũgũnda ũyũ arauga ũkĩendio wendirio ũrĩ ta handũ ha gwakwo gĩikaro kĩa Regional Commissioner. Hĩndĩ ĩyo no kũringana na arĩa mendirie agent arĩa mendirie mũgũnda arĩa mareta Kaitui Enterprises Limited marauga kũrĩ tarĩki 22 mweri wa gatano mwaka-inĩ wa 1998 nĩguo mũgũnda ũyũ wakorirwo ũkĩnengeranwo kũrĩ kambuni na ũgĩkorwo ũgĩtransfer kana magĩkorwo magĩkĩ request transfer kũrĩ mwaka-inĩ wa 2000 na ũgĩkorwo ũgĩkĩendio, na marauga maratathi marĩa menamo kambuni ĩno nĩ maratathi legit na makorirwo makĩenderio ministry ya mĩgũnda ya gũkorwo gũgĩakwo gĩikaro gĩa kanitha. Cira ũyũ no ũrathiĩ na mbere no na gũratuĩka atĩ mũgũnda ũcio ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa kanitha, ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wakĩirwo county Regional Commissioner kwa ihinda rĩrĩ. Na ona ũkĩrĩ ũguo Gĩcimo wa Kuria na mwĩroreri wa Kameme TV, jaji mũnene ũrĩa ũretwo Justice James Olala ũrĩa ũrathikĩrĩria cira ũyũ aikorwo akiuga cira ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio mweri 13 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ, no na ũkĩrĩ ũguo agĩkiuga nĩ gũkorwo gwĩkwo cross examination ya maratathi marĩa makoretwo makĩneanwo igoti-inĩ rĩrĩ nĩgetha gũkĩoneke hihi transfer kana harĩa mũgũnda ũyũ wakorirwo ũkĩhũrĩrwo transfer hihi nĩkĩĩ kĩahĩtanire nĩgetha gũtuĩke atĩ mũgũnda ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma thirikari, ũrĩ moko-inĩ ma kanitha kana NCCK. Ũcio nĩguo cira ũrĩa ndatinda ngĩthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Airani arĩa makorwo makĩarĩrĩria makiruta wĩra igoti-inĩ rĩrĩ atatũ, mũira wa mbere ũrĩa uma wa kuma Ministry of Lands, wa kerĩ wa kambuni ĩrĩa yakorirwo ĩkĩendia mũgũnda, na wa gatatũ nĩ wa ũrĩa wa NCCK. Na acio nĩo makorwo makĩrũgama mbaũ-inĩ na makorwo magĩtarĩria jaji hihi bone of contention kana haro ĩrokĩra gatagatĩ wa gũkorwo atĩ mũgũnda ũyũ ũratuĩka nĩ wa NCCK no kũringana na maratathi ma thirikari mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari. Na cira ũyũ ũgagĩkorwo ũgĩtuithanio tarĩki 13 mweri wa gatandatũ. Gĩcimo wa Kuria ũguo ndakorwo ngĩkwĩra no nginyanagia na hĩndĩ ĩyo macio nĩmo twĩna mũcira ũyũ no ũrathiĩ na mbere na cira ũkĩrĩ igoti-inĩ ndũkoragwo ũkĩandandũrwo mũno, nĩ tũgakorwo tũgĩthikĩrĩria na tũkĩmenye ũrĩa wagĩkorwo ũgĩtuithanio. No kwa ihinda rĩrĩ mũgũnda ũcio ndũrĩ moko-inĩ ma NCCK kana moko-inĩ ma RC. Mũgũnda ũcio ũrĩ hau na nĩ ũgagĩkorwo ũgĩtuithanĩrio tarĩki 13. Gĩcimo wa Kuria, mwarono waku studio, mũri wakwa wa mbica etagwo James Maina na nĩ njicagwo Wahu Ngũgĩ. Thengio Wahu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo ĩgiĩ mũgũnda ũcio. Haya, ciana tharĩ ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a rĩu nĩ cikoretwo cikĩheo ũcũrũ rungu rwa thirikari ya kaunti ĩno ya Murang'a mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno ĩkũrugũrio mwena wa Kangema, na thaa ici ũguo tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi akĩaranĩria na aciari na arĩa ciana ciao cigũkorwo cikĩgunĩka na mũbango ũyũ wa ũcũrũ wa o mũthenya. Wa Mbũi wa Mwangi angĩkorwo nĩ ũranjigua, twende kazi. Nĩ ngatho Gĩcimo ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kangema na gũkũ tũkĩte tu nĩ ũndũ wa nda, na ngwĩraga kaunti ya Murang'a nĩ kaunti yendete thayũ na ĩkenda maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya iria irambĩrĩirie gũkorwo cikĩrũmbũiya ciana cia natharĩ
ndiraigua hena ciana makiria ma 42,000 iria igũkorwo ikĩrũmbũiyo na njĩra ya kũheo ũcũrũ. Gakombe gaka anyitĩte ũngĩrora gĩcimũ nĩ ũkuona karĩ na rũri rwa thirikari ya kaunti ya Murang'a, naguo mwena ũyũ ũngĩ gakandĩkwo tujilishe. Nĩ tabarĩra yambĩrĩirio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata, na ngwambĩrĩria nake nĩgetha njoke njarie na arĩa magũkorwo magĩtabania tabarĩra ĩno. Gavana nĩwe ngũkorwo ngĩambĩrĩria nawe ũtwĩre nĩ ciana cigana iragunĩka na tabarĩra ĩno, na hihi nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie rũgamĩrĩra ro haha gavana ũrĩa wakirire ũgĩciria gũkorwo ũgĩteithĩrĩria ciana cia natharĩ gũkũ kaunti ya Murang'a. Gwĩ ciana cithiaga thukuru cikaga irio kana aciari makaremwo kũruta mbeca iria ciĩtagio cia ũcũrũ, so county government ĩkĩnyitanĩra na NGO tũgĩũka na idea ya kuoyaga ciana ũcũrũ. No rĩrĩa twĩkire piloting nĩ twangetire feedback na aciari magĩtũrehe maũndũ mangĩenda ma improve na nĩmo tũrageria kũ improve. Kaũndũ ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ delivery. Ũcũrũ nĩkĩo ũtwaragwo, nĩ tũngĩrugĩrwo thukuru nĩ goro na ĩgatuĩka unsustainable. Secondly, ũhoro wĩgiĩ ũtheru, na wa mbere tũthondekete ibuku na nĩ ngwenda nyonie andũ ibuku rĩrĩ ũrĩa ũrĩoyaga ũcũrũ agacaina rĩatwarwo rĩgacoka harĩa rĩakinyio mũndũ ũcio nake agacaina nĩgetha angĩkanagĩa na thĩna tũkamenya nũ. No nĩ ngwenda mũno makĩria aya nĩo experts. Aya niguo nĩngũkwaria na ngwambĩrĩria na mũciari. We nĩwe ũrũgamĩrĩire handũ harĩa aciari, na tũgĩthikĩrĩria tũraigua aciari nĩ maiyũkĩtie tabarĩra ĩno na njĩra nene. Hihi no warie na ndagĩka nini ũkĩrũgamĩrĩra aciari, wambĩtie na rĩtwa rĩu? Marĩtwa makwa njĩtagwo David Mwaura wa Mwangi, ni chairman wa kĩama gĩa aciari a kaunti ya Murang'a. Wa mbere nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gavana witũ wa Murang'a, nĩ tondũ wa mũrigo atwaurĩte ta aciari, ũhoro wa gũkorwo atĩ mwana rĩngĩ mũciari nĩ aremagwo nĩ gũtwara mwana kana ciana ingĩ cikaga gũthiĩ cukuru tondũ gatakuĩte kĩndũ. Nĩ tuonete nginya enrollment kana ciana nĩ ciambĩrĩirie kũingĩha nĩ tondũ wa kũiga ũhoro wa ũcũrũ. Ũguo ta aciari nĩ tũrahĩmbĩria program ĩno ya ũcũrũ nĩ tondũ nĩ mũrigo mũnene tũrehereirio nĩ gavana witũ. Thank you. Atabania inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo nĩ ũrĩkũ kwaria nĩwe kana nĩ ũyũ? Hei mũndũ ũmwe na ihenya tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe gwa Kameme TV kinya ikinya rĩmwe haha rĩtwa rĩaku na tabarĩra ĩno ũrĩa mũramĩtabania ũrĩa mũgũtigĩrĩra atĩ nĩ mwahonia ciana icio 42,000 cia natharĩ iria igũkorwo igĩthoma. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Njeri wa Macharia. Tũkenete mũno ũmũthĩ gũka gũ-train arĩa tũrutithanagia nao wĩra. Twĩna arugi, twĩna andũ a bodaboda gũtwara cũrũ ũyũ witũ, na twĩna uji champions arĩa marĩtũcabagĩra cũrũ. Tũgũkĩte kũmonia ũrĩa magĩrĩirwo ku make sure atĩ cũrũ ũyũ nĩ ũrarugwo na kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũgakorwo ũkinyanĩirie kũringana na nutrients iria mwana agĩrĩirwo gũkorwo nacio, na tũka make sure atĩ hygiene na ũtheru nĩ ũkuĩtwo na ũritũ mũno. Yes. No ũtũtarĩrie ũrĩa ũgĩtuonereria na andũ eno ũrĩa mũratigĩrĩra gũtarĩria atĩ ũtheru nĩ ũgũkorwo wĩho na ũcũrũ ũyũ ũgĩkuo nĩ mũndũ wa nduthi kuma harĩa gũkua gũtwara cukuru-inĩ ndũgũkorwo ũgĩtuĩka tampered with kana gũkorwo kĩingĩra gĩko. Tũtarĩrie na njĩra nguhĩ. Ũhoro wa quality nĩ tũrarora mũno ku ensure that ũcũrũ ũyũ ũrakĩrĩra ciana wĩ mũtheru na wĩ very hot and nutritious o ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo haha container ici tũrahũthĩra nĩ ũrona ũrĩa cirakunĩkĩka ciĩ very secure. Wakunĩka ũguo ku ensure that ũcũrũ ũcio wauma riko ũgũkinyĩra ciana wĩ very safe ũtarĩ contaminated. Tũrahũthĩra seal ici ciroho ũguo ũgaikia hau ũgacoka ũkoha ũguo ũrĩa ũrĩohagwo wakinya cukuru. Koguo ũgĩkinyĩra ciana thukuru wĩ very safe. Seal ĩno ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ broken. Koguo ĩyo ĩra ensure that the uji will be good quality and free of contamination. Purity nĩ wendete tũkorwo tũkĩaranĩria nawe nĩ ũndũ wa nutrition. Ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩheo makĩria mwana mũnini ici cirĩ thukuru na njĩra nguhĩ. Mwana abatiĩ kũrĩa balanced diet kana irio cia mĩthemba yothe. Gũtirĩ kĩndũ gĩtengetwo atĩ nĩ kĩa mwana na kĩa mũndũ mũgima. Mwana abatiĩ kũrĩa category ciothe. Carbohydrate nĩcio icio cia kũhe mwana hinya, indo ta mũcere, waru, marigũ, tũcitaga either grains kana tubers. Nĩ abatiĩ kũheo nyeni. Nyeni nĩ mĩthemba yothe ya green ta spinach, terere, indo ta icio. Abatiĩ aheo matunda, ona no maramũhe vitamins, na nĩ abatiĩ kũheo proteins. Proteins nĩ indo ta mboco, ndengũ, kamande, indo ta icio, na kuma mwena wa nyama, matumbĩ kana iria. Na mwana nĩ abatiĩ bado aheo maĩ, irio ciake cika balance na ikarugwo wega.
nĩ ngatho na ũngeithĩrie kairĩtu getagwo Mina wako na MCA na mũnini wa gavana kiugo kĩmwe na ihenya tũkĩrĩkia. Ya hamaritwa nĩ Moses Musiri MCA wa Odino ya Mũgũrũ na mũthenya wa mũthĩ twĩ gũkũ horo ya Kameme Empowerment Hall gũgĩthomithia andũ arĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũruga na gũtwara cũrũ mathukuru-inĩ nĩgetha tũtigĩrĩre ciana citũ iria ciĩ mathukuru nĩ ciona cũrũ na manyua matekũrĩha. Haya, munini wa gavana nawe wĩ mbeũ njĩthĩ ũkoretwo ũkĩrora ciana mũno na gũtigĩrĩra nĩ ciarĩa kanyamu twarĩrio nawe. Thank you mũno Wambui. Ũndũ wa mbere gĩtũmi kĩa programu ĩno gũkorwo ĩho nĩ tondũ nĩ tũramenya mbeũ njĩthĩ no nginya marorwo kuma ikũrĩro rĩao, na tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no nginya tũnyitanĩre na aciari orona hamwe na stakeholders arĩa othe meho gwa gĩthomo nĩgetha ciana iria tũkũrera thĩinĩ wa kaunti itũ kana rũciũ rwitũ rwambĩrĩrie rwĩ rũrũmu, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twaranĩrie. Ĩni. Na hihi ushuru huyo we salama, hii uji yetu itakuwa salama kufika pale shuleni. Jina lako na tuambie usalama ya hii uji. Asante sana, kwa majina naitwa Esther Mwamure DCC Kangema. Tutahakikisha kwamba uji imefika kwa wakati mzuri na pia usalama ni mzuri katika Kangema, kwa hivyo tusikue na wasiwasi. Na wazazi wapeleke watoto wao shule miaka 4 kwenda juu ili wakaweze kusoma kwa sababu watoto hawatakuwa na njaa. Asante. Asante sana bwana DCC. Gĩcimo no akĩigua macio no motwe na mukuma gũkũ Kangema atĩ ciana 42,000 kaunti yothe ya Murang'a nĩ ireheagwo cũrũ na ngũkinyia hau tondũ rero ihinda ritũ nĩ rĩathira. Nĩ ngatho Jack, so nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari kuma gũkũ Kangema. Wakĩigua kamũgwa ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumiri ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Thank you Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ciana ihũne nĩgetha cigĩkorwo cikĩhota gũthoma. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩrugũria waki wa nyũmba cia raithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town East. Thutha ũcio president nĩ atanyĩtwo gũcera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nakuru level 5 nĩguo gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Wanjeri wa Kariũki nĩ arakorwo agĩtwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ riboti ĩno na matanya ma mũingĩ wa kaunti ya Nakuru. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie mũingĩ wa Nakuru ũtanyĩte atĩa? Thengio mũno gĩcimo naguo wagĩkorwo kiuga ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Nakuru ya irathĩro thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru kũrĩa tũgĩtanyĩte gũkorwo tũkĩnina mũtongoria wa bũrũri nĩwe Ndagĩtarĩ William Ruto. Thĩinĩ wa haha ndũgamĩte gũgĩtagwo Bondeni na nĩkuo gũkĩrĩ na nyũmba cia affordable housing, na thĩinĩ wa nyũmba ici iria tũgĩkoragwo tũkiuga project ĩno kana mũtaratara ũyũ wakĩanjirie mwaka wa 2020 nĩguo mweri wa gatandatũ mwaka wa 2020 mũndũ gwĩtwo Gĩcimo, na project ĩno kana mũtaratara ũyũ ũgĩbatiĩ kana ũtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩka mũico wa mwaka ũyũ. Gũkĩrĩ na nyũmba cia 1 bedroom, kwĩna nyũmba cia 2 bedrooms na kwĩna nyũmba cia 3 bedrooms iria cigĩtanyĩtwo ciakorwo cikĩrĩka aikari a kaunti ya Nakuru nĩ megũgĩtanywo magĩkorwo magĩanjia. Ogĩkorwo nĩ wakĩririkana mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ CS Minister wa Kĩgĩna nĩwe Zack Njeru nĩ okire na agĩkorwo akĩrugũria mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru mũndũ gwĩtwo Gĩcimo, na project ĩno nĩ ũkĩona nĩ nyũmba nyingĩ mũno tondũ mwerekeri wakwa aragĩkorwo agĩkuonia hakĩrĩ na nyũmba makĩria ma 600 na cikĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa eka 7.5 mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo. Na hihi o toguo wagĩkorwo kiuga tũgĩetereire mũtongoria wa bũrũri nĩgetha agĩkorwo akĩingĩra Gĩcimo, hihi agĩkorwo kĩrĩ na kĩũria Gĩcimo no kĩnjũrie nĩgetha njoke gũgũcokeria. Na tũkwĩhoka thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire nĩ tũgũkorwo na riboti ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. President agĩkinyia mwena ũcio wa Nakuru no kwa ndagĩka ĩno nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra ndeto ĩyo ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ icera rĩa president kaunti-inĩ ya Nakuru kũrugũria ũhoro wĩgiĩ nyũmba cia raithi. Ningĩ thutha ũcio akorwo agĩthiĩ icera thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 kũrĩa egũkorwo akĩmũrĩka mĩrutĩre ya wĩra. Na ũkĩririkane Nakuru nĩ watuĩkire nĩ mũciĩ mũnene kana city, na kuoguo president nĩ agũgĩthiĩ na maũndũ mega. Handũ hothe president agĩthiĩ nĩ gũgĩkoragwo na maũndũ mega marĩa maragĩthiĩ na mbere.
Ndagĩka ĩno tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra itemi rĩrĩa radio ĩkoragwo ĩkĩnyita harĩ ũkinyanĩria thĩinĩ wa thĩ yothe. Kanjũ ya gũthũrima andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ cokanĩrĩirie amemerekia megatũ oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi ngũrani mwena wa Mombatha. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, na oho kanjũ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo kana kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wayo mũnene ũrĩa ũĩkaine ta David Omuoyo. Rĩu nĩ ĩtanyĩtwo kũrekereria riboti ya umemerekia wa mwaka wa 2022 na nĩ tũgũkorwo tũgĩethana na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩgetha tũmenyithie ndeto ĩno yo. No mbere ĩyo reke twambe tũthikĩrĩrie marĩa mekũhanĩkaga hau gabere. Next time tutaanza kurelease kama umeleta Nairobi tuna release from your next year's budget ili inabaki kwa loko. Please join me in welcoming Governor Abdul Solmar. Makofi jamani anapokuja hapa politics. I was actually in media. For those of you who know me, I started in the production department at an FM station. Then from production I went to radio presenting. From radio presenting, I went to marketing. And then I owned a radio station. Easy, I'll get there. She's shocked, she's asking where. There was an FM station many years ago called Pulse FM that I started working there as in production. And then from production, I went to do radio presentation. I had shows that I was doing. I was actually on the Drive show at that time. Then from there, I went to marketing and I founded Radio Rahma, where I ended up being both a presenter and an owner. And then an element of one, conflict of interest when I started becoming a member of parliament. Two, capacity to be able to start managing a constituency while still trying to manage an FM station. Eventually I had to give my rights of managing that station out. And if there's one thing that I truly hope to do after my life of politics is to get back into media. So we will be meeting again. I worked together with quite a number of household names. If I don't mention you because I know a number of you, but off the head, Ali Manzu worked with me. We worked with Roncliffe Odit. Last time I checked, he was with KBC. Joseph Odhiambo, I think he was head of BBC. I worked with him as well. Is he still there? And then I think I also worked with Amina, who ended up working for Voice of America, I think, and quite a number of other people. So this is something that, whatever that I'm seeing here, I have been part and parcel of you. And I thought that just give that disclaimer. You know, Mombasa itself, first of all, I want to thank the Media Council for actually hosting this event here. 1954, one of the first radio broadcasts were done in Mombasa, Sauti ya Mvita. This was done by the then Kenya Broadcasting Services. And later on, it metamorphosized into very, very many other stations across the country. And today's theme is radio and peace. Aya nĩ riboti ĩgiĩ andĩki a mohoro kuma kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere ndagĩka ĩno tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti yo mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra.
Namba ya andũ arĩa maragwatio mũrimũ wa mũkingo na oro ũndũ ũmwe na ciana nini cia airĩtu kuoha nda nĩongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũmũthĩ harĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũthomithia bata wa kũhũthĩra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, rĩu mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Nanyuki rĩu nĩmambĩkĩte mũbango wa gũthomithia mũingĩ ũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa mĩbira ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ. Mwandĩki witũ Paul Mwaniki arĩ na ndeto ĩno makĩria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Mwaniki. Muno ndirakwamukira na njira igwete na otoguo watarĩria umuthi ni muthenya munene riria twerekeire muthi wa rucio gugakorwo ari muthenya wa Valentine kana muthenya wa andu aria mendaine. No muthenya uyu mbere ni gukoragwo na gukungwira kana kuririkania andu bata wa kuhuthira mibira ya kuonana kimwiri niyo condoms, na niguo witagwo International Condoms Day. Na muthenya wa umuthi mbeũ njithi guku tauni-ini ya Nanyuki makorwo makirurungana kana magithie thabari ya guthie makitaragiria andu uhoro kana bata wa gukorwo makihuthira mibira ino ya kuonana na kimwiri, kuona ati ni gukoragwo ikigitira muno mirimu ona kana kuoha mahu gatagatĩ ka mbeũ njithi. Na tuko tukinyitanira na uria urugamiriire mutaratara uyu atutaririe Peter Ngure tutaririe hihi bata wa muthenya ta uyu wa umuthi muno tukiririkana ati muthenya wa rucio ni muthenya wa wendo na maundu ni mathiaga o uria magathiaga andu makendana. Hihi tutaririe bata wa gukorwo mukirurungana muthenya wa umuthi mbeũ njithi tauni-ini ya Nanyuki gukorwo magithomithia andu bata wa kuhuthira mibira ino hindi iria maronana kimwiri. Thengio muno umuthi turanyitanira na washikadau aingĩ gũkũ Nanyuki kugeria kwariria mbeũ njithi ya gũkũ gwitũ maũndũ ma mĩbira, kuhuthira mĩbira in the International Condoms Day. Na turauga mĩbira is always in fashion, gũtirĩ hindi kuhuthira mĩbira gũgathira fashion. Niki tondu kuhuthira mĩbira wega wakuo ni ati gukorwo na maũndũ merĩ ma bata. Nĩ geragia kunina maũndũ ma HIV AIDS na mĩrimũ ĩrĩa ikoragwo ya kuonana kĩmwĩrĩ, na nĩ ihotaga also go prevent pregnancy cia tene, early pregnancy tuiritu nini na Nyuki ni twi 30% Laikipia kuri mbeũ njithi kugia mahu. Koguo ni turageria kuhamasisha umma magerie kuhuthagira mibira kaingĩ na niturageria kwariria thirikari also nigetha ihote kuheana mibira ya kuigana. Turamenya kurari na shortage ya mibira Kenya ngima since COVID yambirie, no riu thirikari ni raugire through the minister ati mibira riu twina about 38 million, no Kenya ihuthagira mibira 450 million o mwaka. Twina 38 million ni kumaanisha twina deficit ya makiria ma kondomu milioni 400, na ni wega twaririe thirikari tumere ni wega muhe mbeũ njithi mibira, ni wega muhe nginya andu aria me micii mibira, na mibira ti ati ni ya kuhuthirwo ni andu aria me mitugo miuru. Mibira ihuthiragwo ni mundu wothe urenda gubanga uciari wake, mundu urenda gubanga mucii wake, na nginya mbeũ nini kugeria kunina mirimu iria ikuo bururi-ini, mirimu ya kuonana kimwiri. STIs ni tuwe uria ciongererekete, ni turari na super gonorrhea iria rironekanaga Nairobi. Koguo ni tukwenda kwariria mbeũ njithi mahuthagire mibira, na mibira ni mingi thirikari iraheana ya bure, ni kuri iria ya kwendio. Koguo twi guku Nanyuki turageria kuhamasisha umma mambie kuhuthira mibira na nigetha meteithie maisha-ini mao. Thengio muno ucio ni muyuthi ni mbeũ njithi uria koretwo akihariria maundu maya, niguo tukorwo tukimenya ndari cia maundu maya uria cikarite muno makiria murimu wa HIV gatagati ka mbeũ njithi thiini wa kaunti ya Laikipia. Tukorwo tukinyitanira na Daktari George Muchama atueleze labda nambari ziko namna gani kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi na pia wale wasichana ambao wameweza kupata mimba wakiwa na miaka midogo. Asante. So Laikipia yetu tuko na watu ambao wanakadiriwa kuishi na virusi ambao ni 11,000. Hiyo ni wote ambao wanakadiriwa kuwa wanaishi na virusi katika kaunti yetu ya Laikipia. Lakini kati yao 11,000 tayari watu 10,000 tumeweza kuwapima tukapata wakiwa na virusi na tumewaweka kwa zile madawa ambazo tunaita ARVs, na hilo ni jambo mzuri kwa kaunti yetu, kumaanisha kwamba watu wengi wamekubali kupimwa na wamekubali kuanza dawa katika kaunti yetu ya Laikipia. Basi lile pia ningependa kusema ni kwamba kati ya wale mwaka uliopita 2021 tuliweza kupata maambukizi mapya, na ni changamoto na ni kweli kwamba bado HIV inaendelea kuenea, kwa sababu in that year, last year 2022 tumekuwa na watu 301 people who have newly diagnosed with HIV, na hiyo ni kumaanisha kwamba bado hili changa la HIV linaendelea katika kaunti yetu. Na baadhi yao 301, 49 of them were young adolescent girls ambao pia walipatwa na maambukizi ya HIV. 41 ni namba kubwa
kwa sababu hawa ni watoto wetu na ni kizazi chetu ambayo tunategemea hapo mbeleni. Na zaidi ya hapo pia tumeona maambukizi ya tumeona namba ya aya ni undu wa mahinda. Riboti iyo ya kaunti ya Laikipia, mwirori wa Kameme TV niwe gukorwo gitutirihira tabarira itu ya ndurumeni matura-ini wona cihanda thaa 7 ni gucokereria thiini wa ikereka ria mohoro gitao, no ni ndagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura ndugathie kuraihu. Kameme TV, muthegi wa ruriri.